Ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana harĩa tũkaga tũgathoma kiugo kĩa Ngai tũkomanĩrĩria na tũgekĩrana hinya tũkahoyanĩra na tũkaina tũrĩ hamwe na nĩgetha ngoro citũ igatuĩka cia kũũmĩrĩrio na nĩgetha ũrĩa ũrahĩtũkĩra handũ haritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre akamenya ndarĩ wika, akamenya Ngai nĩ akũhete brothers and sisters akũrũgama hamwe nawe ũgĩthiĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Wiki ĩno na last week tũraria ũhoro wĩgiĩ Ngai wa gĩkeno gitũ, Ngai ũrĩa ũkenaga rĩrĩa ciana ciake ciĩ ngenu, rĩrĩa ciana ciake ciĩna hinya, rĩrĩa ciana ciake iratherema, rĩrĩa maũndũ ma ciana ciake marathiĩ na mbere wega. Ngai to ndakenaga tu o rĩrĩa tũramũhoya, rĩrĩa tũracakaya, rĩrĩa tũrarĩra, rĩrĩa tũrenyerekia, acha, nĩ akenaga nĩ gĩkeno gĩa ciana ciake. Rĩrĩa tũnyitanĩre na Chege wa Wire tũine rwĩmbo rwake rwega mũno, nĩ twakinya mũico wa mweri wa August. Hey, mũico wa mweri wa August nĩguo ũyũ, tondũ August nĩ yathira, na nĩ wega tũine twĩre Ngai nĩ thengi nĩ ũndũ wa guoko gwaku kũrĩ hinya kũu gũtũkuĩte gũgatũtongoria na gũgatũkinya hau twakinya mũthenya wa ũmũthĩ. Chege wa Wire na rwĩmbo rwake rwega mũno, guoko kwa Jehova. Ngai witũ angĩrogocwo. Karibu sana na Ngai akũrathime nĩ gũthikĩrĩria ona nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Guoko kwa Jehova, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ Ngai wa gĩkeno gitũ. Mwathani arogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotĩo. Amen. Isiraeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na maringa, agĩkĩra Joshua ũrĩa ihiga ũrĩa rũĩ gatagatĩ, nacio ciana cianyu igĩkamũria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩhande, mũgaciĩra ndĩkĩririkano kĩrĩa mwatũrirwo ngombo-inĩ. Wĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga, kuona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩra guoko kwa Ngai. Haleluya. Guoko kwa Jehova gũgatũtongoria kuma Januari, na nĩ ithuĩ acio nĩ twarĩkia mweri wa Agasti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Haleluya. Gĩkamũria mũgacĩra hĩndĩ ĩrĩa moimaga Misiri, kwarĩ na thũ nyingĩ ciatumaga thutha njĩra-inĩ, ĩndĩ guoko kũrĩa kwa Jehova kwĩna hinya wa kũhonokania, ũgĩtũma thũ icio inigo ciothe cianinĩirwo biũ iria-inĩ. Guoko kwa Jehova kwĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga, kuona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩra guoko kwa Ngai. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ manene makarũgama, ĩĩ nĩgetha guoko kwa Ngai witũ gũtuĩke gwa gũtĩo. Ĩĩ acio rĩrĩa maringire Jorodani maririkana 40 years, ĩĩ me kũrĩa werũ-inĩ, na ũrĩa Ngai amarorire, Ngai akĩmera no nginya Jorodani nĩgetha gũkonekana ũrĩa Ngai amwĩkĩire. Na rĩu we nĩ ũkĩrĩte Jorodani tondũ wakinya mũico wa August. Ndacũthĩrĩria mweri ũyũ ngarora arata arĩa ndararucire, na ũkaigua ngoro yaku yagĩa na kĩeha, no ũkera Ngai nĩ thengiũ, tondũ no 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 woe mahiga na uge mwathani hau takinya nĩ hinya waku wanginyia ona kuona mũthia wa August. No Ngai wandeithia atĩ Ngai nĩ egũgũteithia na kũhotithie kũrũga September. Reke tuge nĩ Ngai. Ũguo nĩkĩo tũraiga nĩ guoko kwa Jehova. Ũngĩcũthĩrĩria maũndũ marĩa Ngai akũhonoketie kuma kũrĩ mo, agakũhonokia kuma kũrĩ coronavirus, agakũhonokia kuma kũrĩ mĩtino ya barabara, ũhoro wa maramari na wĩkinaĩ nĩ ũingĩhĩte mũno, Ngai agakũhonokia. Titherwo nawe no ũhande ihiga na uge guoko kwa Jehova, guoko kwa Jehova nĩguo gũtũtongoretie na gwatũkinyia hau. Ngai witũ angĩrogocwo. Tũraria ũhoro wĩgiĩ Ngai wa gĩkeno gitũ, na ira nĩ tũronire nĩ wega gũtungatagĩra Ngai na gĩkeno thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũreka. Tondu Ngai nĩ akenaga rĩrĩa tũramũtungatĩra na gĩkeno, kana rĩrĩa ngoro citũ ciũrĩtwo nĩ gĩkeno tũkĩmũtungata. Mũthĩ ndĩrenda tũthiĩ na mbere na topic ĩyo, ũhoro wĩgiĩ Ngai wa gĩkeno witũ. No mũthĩ ndĩrenda tũrore kĩndũ ingĩta na Gĩthũngũ small celebration, ĩ gũ celebrate small wins, kana ũgakinya handũ ũgakenerera ũhotani, onokorwo nĩ ũhotani mũnini ũrĩa Ngai akũhete. Ta rĩu mũico wa Agasti wakinya, ũkaga gweterera atĩ to nginya weterere nĩgetha rĩrĩa mwaka ũgathira uge Ngai nĩ Ngai, ĩĩ, na uge guoko kwa Jehova no inĩre mũkono wa Bwana kinya mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ Ngai nĩ agũtongoria na akũhotithia kuona mũthia wa mweri ũyũ wa Agasti. Ngũririkanaga ũhoro wa mũthuri wetagwo Samueli, hĩndĩ Aisiraeli marũaga na Afilisti, na nĩ gwakinyĩte handũ Afilisti makahinyĩrĩria Aisiraeli. No nĩ kũrĩ hĩndĩ akinyire na akiuga, "Reke thiĩ ngarũe." Akiuga nĩ egũthiĩ kũrũĩrĩra na ciana cia Isiraeli. No ngĩthoma ibuku rĩa Samueli wa mbere, mũrango wa 7 kuma mũraini wa 11, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, "Nao andũ a Isiraeli makiuma kũu Mizipa na ihenya, magĩteng'eria Afilisti, makĩmoragaga kũu njĩra-inĩ, makĩmakinya mũhuro wa Bethikari. Ningĩ Samueli akĩoya ihiga na akĩrĩhanda gatagatĩ ka Mizipa na Sheni, akĩrĩta Ebeni-Ezari, akiuga atĩrĩ, 'Nginyagia hau nĩ Jehova ũtũteithĩtie.'" Ĩ Samueli agĩkinya handũ na akĩrealize harĩa makinyĩte ta ciana cia Isiraeli nĩ gũteithio mateithĩtio nĩ Ngai, na akĩhanda ihiga akĩrĩta Ebeniezari, kana agĩta Ebeneza, akiuga, "Kinya hau tũkinyĩte nĩ Ngai ũtũteithĩtie." My brother, my sister, nĩ ndĩrenda gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai nĩ akoragwo akĩ expect to celebrate kana tũkenere ũhotani mũnini ũrĩa angĩkorwo atũhete. Samueli ndahandire ihiga tondũ Afilisti othe nĩ makuĩte na magathira. Ahandire ihiga tondũ nĩ akinyĩte na akona atĩ hau makinyĩte, kana gĩtĩna kĩu makinyĩte thĩinĩ wa kũhũrana kwao na Afilisti, nĩ Ngai wamateithĩtie. Ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩcũthĩrĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wone ũrĩa Ngai agwĩkĩire, na uge, "Nĩ ngũgĩa na celebration, nĩ ngũtĩya Ngai nĩ ũndũ wa ũhotani ũrĩa ahete." Ũkinye handũ uge, "Nĩ tokorwo thũ ciakwa ciothe itithirĩte, maũndũ marĩa mothe ndetĩkagia Ngai nĩ ekũhingĩria matikinyanĩire, no maya manini anjĩkĩire, nĩ kũhanda ihiga ta Samueli na ndĩrĩte Beneza, njuge ũyũ nĩwe Ngai wa ũhotani wakwa, Ngai ũcio wa ndongoria kuma January 2021, na nĩ ndona mũico wa August 2021. Nĩ ngwanda ihiga rĩa ũhotani, ndĩmwĩte Ebeniezari, tondũ nĩ ahotanĩire na nĩ nyonete akĩndeithia." Nĩ wega tũgakenagĩra itĩna nini iria Ngai atũhete ũhotani na ũrĩa tuonete guoko gwake gũgĩtũhotanĩra. Tokorwo tũraga wĩtagĩrĩria wetagĩrĩra maũndũ manene, kaũndũ karĩa kanini konekana ũkera Ngai nĩ thengiũ, ũkahanda ihiga rĩa gũcokia ngatho, ũgaka kĩgongona gĩa gũtĩĩa Ngai, no kauga atĩ, "Kinya hau ndakinya nĩ Ngai ũndeithĩtie, kinya hau nderete mwana ũcio na agakinya agathiĩ cukuru." Ĩ o to gũ complain nĩ ũndũ wa school fees na CBC nĩguo iretwo na maũndũ ũrĩa maingĩrĩte, ũkera, "Kinya hau nginyĩte na ngahota gwĩka ũguo nĩ Ngai." Ĩ ona wakinya handũ na ũkahota kũrĩha nyũmba, ũkahota kũrĩha bithi na maũndũ marĩa Ngai akũhotithia, ndũgeterere atĩ no nginya mathĩna mothe mathire. Twĩraga andũ, tiga gweterera atĩ matawa mothe matuĩke green nĩgetha ũhote gũthiĩ. Rĩrĩa rĩatuĩka green, thiĩ hau. Na ũngĩhota, oya ihiga ũrĩhande na uge, "Ti itherũ ũyũ nĩ Ebeneza, nĩwe ũndongoretie na akahe ũhotani kinya hau nginyĩte." Nĩ ha postponaga celebration wetereire maũndũ manene mekĩke? Reke ngwĩre, Ngai atũheaga kĩndũ gĩtagwo o mũthenya, na to ũguo, agatũhe ũhotani itĩna rĩmwe na itĩna rĩrĩa rĩngĩ, from one step to another. Na nĩ akoragwo akĩ expect atĩ harĩa atũhe ũhotani mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũkũhanda kĩgongona ta Samueli na tũgĩte Ebeneza, tũkĩraha ũhotani wake na wega wake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. To nginya tweterere thũ citũ ciothe itorio. Afilisti marĩ aingĩ, korwo no ũthome no na ndamatoretie othe magakua, no harĩa ahotanire mũthenya ũcio, nĩ akire kĩgongona na akiuga, "Haha nĩ Ngai ũhotanĩire." Nĩ kĩgongona kĩrĩkũ Ngai angĩkũria ũmwĩkĩre, ũmwakĩre mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ ha Ngai arakwĩra ũmũkenere na ũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa agwĩkĩire? Nĩ ha ũkinyĩte, onokorwo maũndũ mothe matikinyanĩire rĩ, nĩ what step Ngai akũhete ũngĩaka kĩgongona mũthenya wa ũmũthĩ na uge, "Etagwo Ebeneza tondũ nĩ andongoretie na akanginyia hau nginyĩte"? Ngai witũ angĩrogocwo. Celebrating small wins. Ĩĩ, nĩ Ngai wa gĩkeno gitũ na nĩ akenaga rĩrĩa twakinya ikinya rĩmwe, ĩĩ, na tũgaka kĩgongona tũkera Ngai nĩ thengiũ. Rĩrĩa twaringa, ĩĩ, iria itune, nĩ tũramenya kwĩna werũ mbere itũ, no tondũ nĩ twaringa iria itune, rĩu reke twambe twake kĩgongona haha, tuoe ndarama na kũngĩhoteka tuine na twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa haha tũkinyia. Rĩrĩa twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ manini marĩa twĩkĩte, tũharagĩrĩria maũndũ manene marĩa egũtwĩkĩra. Tiga gweterera kinya maũndũ mothe makagacĩra. Nĩ ndĩramenya nĩ ũcũthagĩrĩria mũthenya wa kĩhiko gĩaku kana kũhikania gĩaku, no rĩu nĩ ũndũ wa ka relationship kau ũrona Ngai agĩthiĩ na mbere gwĩka atĩa, gũgatĩkĩra kĩa aka kĩgongona na wĩre Ngai, kinya hau nginyĩte, we wĩ Ebenezari, na ũgacokeria Ngai ngatho. Nĩ tũcokagĩrie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ manini marĩa twĩkire, tũkagĩa na ũhoro wa gũkena na gũ celebrate to rĩrĩa maũndũ manene mekĩka, rĩrĩa maũndũ manini mekĩka, na tũkera Ngai, kinya hau tũkinyĩte, wĩ Ebeneza. Ngai angĩrogocwo. Tũcokerere Cege wa Wiri na rwĩmbo rwitũ mũthenya wa ũmũthĩ, guoko kwa Jehova. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, tondũ nĩ kũraruta wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ angĩrotĩo na rĩtwa rĩake rĩroneneha. Haleluya, amen. Nĩndegũthira agũkaire no kĩmetĩka ona makũmbĩ ũhoro ũcio kĩandĩkwo tũthomage. Guoko gwaku no kwaonekire na Daudi akĩũra Goliathũ, akĩrũĩrĩra rũrĩrĩ rwakwa. Guoko kĩandĩkwo tũthomage, guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, kuona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩra guoko kwa Ngai. Mkono wa Bwana nimeuona agĩtũrũĩrĩra na agatũhotanĩra, tũkona mũico wa Agasti. Mwathani, tũrakwĩra nĩ thengiũ nĩ mũkono wako ĩtwĩkagĩra nĩtũrĩkaga ũndũ wa gũtũma gũtũra kũririkanagwo atĩ ũyũ nĩ Jehova watwekeire, nacio ciana citũ ingĩgatũria tũgacĩra rĩrĩa wekaga ũguo. Maũndũ mothe marũgamĩtio, mũgambo waku warekerwo, guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, kuona makũmbĩ ikarũgama, nyathĩkĩra guoko kwa Ngai. Maũndũ mothe marũgamaga, kuona makũmbĩ ikarũgama, nyathĩkĩra guoko kwa Ngai. Amen. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe makarũgama. Ĩ korona ĩkarũgama, mathĩna marĩa tũrarũa namo makarũgama, maũndũ ma wagi wa mbeca makarũgama, na tũkona Ngai agĩtũrũĩrĩra na agĩtũhota. Tũkinyĩte hau atĩ tondũ tũrĩega gũkĩra arĩa angĩ, nĩ guoko kwa Ngai, nĩ guoko kwa Ngai. Na nĩkĩo tũraiga celebrate small wins. Ngai nĩ akenaga nĩ gĩkeno gitũ, na njĩra ĩmwe tũngĩonania gĩkeno kĩu nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa Ngai agwĩkĩra kaũndũ kanini, onokorwo ndũrĩ ũrona the big picture, iye ũndũ ta igoti, woe ndarama kana woe ngita na kĩrĩa ũngĩoya, wambĩrĩrie kuga, mũkono wa Bwana, mũkono wa Bwana. Ngai angĩrogocwo. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitana hamwe naniĩ, ona nĩ ũndũ wa message cianyu. Karathi Haron, Ngai akũrathime, my brother, wĩ kĩrathimo. Haleluya, nĩ guoko kwa Ngai. Peter Njoroge, Ngai akũrathime na gwĩke wega, na nĩ ndakena nĩ kũigua Ngai nĩ akũhonetie. Nĩ guoko kwa Ngai kũraruta wĩra, na reke ngwĩre, we shall live, nĩ tũgũtũra muoyo tũtangathaga wĩki wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Josephat Kimani, Ngai akũrathime, my brother, ona we nĩ ndona message yaku. Reke tũhoe na twĩre Ngai atuonekanĩre mũthenya ũyũ wĩ wothe. Amen. Nĩ tũragũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi, nĩ ũndũ wa mbara iria wanatũĩrĩra na ũgatũhotanĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Guoko gwaku kũrĩ hinya nĩ gũtũtongoretie na tũgakinya hau tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tuonete ũgĩtũrũĩrĩra na ũgatũhotanĩra, na nĩ tuonete tha ciaku na ũtugi waku irĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani, no kwanĩra tũngĩanĩra na tuge rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ watũririkania nĩ wega tũkenagĩre ũhotani mũnini ũrĩa ũtũhete thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Samueli ndetereire kinya rĩrĩa Afilisti othe moragĩtwo ona kana magatorio. Harĩa akinyire no kũmũhe ũhotani wa mũthenya ũrĩa wamũheire. Akire kĩgongona na agĩgĩta Ebeneza, atĩ hau nĩho Ngai atũkinyia. No hoere my brother na my sister arĩa mena matanya manene na maũndũ manene marakwĩhokera, atĩ ũngĩmateithia kũrora ũhotani ũrĩa ũmahete mũthenya wa ũmũthĩ, na make kĩgongona maige atĩ hau tũkinyĩte nĩ Ngai ũtũkinyĩtie. Nĩ ndarathima ciana ciaku Mwathani, ndaneana maũndũ mao kũrĩ we, ũngĩtuĩka mũmarongoria na ũtuĩke wa kũmatungata. Maũndũ maritũ mangĩkorwo makĩhĩtũkĩra, tuĩka wa kũmahatũra. Maũndũ marĩa marakwĩhokera, tuĩka wa kũmahingĩria. We nĩ ũkenaga rĩrĩa ciana ciaku ciĩna hinya, ona nĩ ũkenaga nĩ ũndũ wa gĩkeno gĩa ciana ciaku kĩmonekanĩre, no tuĩke wa kũmeka wega. Rathima bamĩrĩ ciao, ũrathime ũtungata wao, rathima mawĩra mao na biacara ciao Mwathani, ũrathime ũgima wao wa mwĩrĩ. Arĩa arwaru tambũrũkia guoko no tuĩke wa kũmahonia. Thengi nĩ ũndũ wa ũira wa Peter Njoroge atĩ nĩ ũmũhonetie, ona ingĩ arĩa marakũkaĩra na marakũmatha Mwathani, tambũrũkia guoko gwaku no tuĩke wa kũmahutia, no tuĩke wa kũmahonia. Nĩ twagũtia na nĩ twagũcokeria ngatho, tondũ we wĩ Ngai wa ũhotani witũ. Amũkĩra ngumo na wamũkĩre ũgoci rĩu nginya tene na tene, thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai nĩ akenaga nĩ ũhotani wa ciana ciake. Nĩ ndakena nĩ kwĩrorera, nĩ ndĩmwendete, nĩ ndĩmũhoyagĩra. Tũthiĩ na mbere kũhoyanĩra, nĩ tũrahĩtũkĩra mahinda maritũ. Reke tũ trust Ngai, angĩkorwo nĩ kũrĩ mbeũ that will make it, nĩwe na niĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndĩmwendete, ndĩmũhoyagĩra. Asanteni sana, rathimwoi.